Itũra-inĩ rĩa Saraba nĩkuo mũcemanio wa mũingĩ wa matũra ma Kurumdo Soito Udo ũratabanĩirio, atongoria aya magĩũka kũũmĩrĩria aikari arĩa mathamĩte mĩciĩ yao thutha wa mahiũ mao kũiywo. Nĩ tharĩkĩra itigĩte aikari gũkũ na guoya mũingĩ kuona maratharĩkĩrwo o ũtukũ nĩ njangiri ici iria ciĩhithĩte mũtitũ-inĩ ũyũ wa Mukogodo, na mũno makĩria irĩma-inĩ cia Rosos, atongoria rĩu makĩũria thirikari gũkinyũkia makinya ma ũgitĩri na njĩra nene. Sisi tunalala nyumbani na ikifika jioni wamama wanatoroka kwenda kulala kwa majirani, kwa sababu kuna sauti tunasikia ya kwamba kama wameenda na mbuzi ambayo tuliasha, tutafikia wamama na watoto na tuweze kuwadhulumu. Sasa sisi kama wamama tunalia kwa sababu hatuna security. Wazee wetu ndio walikuwa security na wameenda kufuata hizo ng'ombe kidogo ambayo tuliashiwa. Tunaitisha operation ina full force. Hao watu watoka ende kwao. Na kama kuna wetu wameenda pale, pia hata wao wapigwe warudi kwetu. Kĩũnjũria augĩte ciaigana nĩ ciaigana matikũmĩrĩria aikari kũrutũrũrwo kwao nĩ aici aya arĩa mekũĩirwo kuma mwena wa Isiolo na Samburu, akĩũria thirikari gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũtabania birigiceni mũtitũ-inĩ ũyũ. Mimi nataka kutuma ujumbe kwa hawa. Kuna siku ya mwizi 40 na hakuna mtu yeyote hana dawa yake. Unaweza rika leo atumetuangamiza. Na ni kweli watoto hawaendi shuleni. Ile kilio hao watu wamelia, hata nyinyi mtalia. Hata nyinyi mtafanya nini? Hakuna vile mtaenda na buzi yetu, alafu muende na hiyo buzi na mukae. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Aruna, Kekorere na Kagiri arĩa maugĩte harĩ bata thirikari gũtabania mĩhang'o ya kũiyũkia mĩcinga na matharaita mangĩ marĩa marĩ moko-inĩ ma andũ mũgarũ na watho, mũno makĩria kaunti-inĩ cia Isiolo na Samburu, amu nĩmo marahũthĩka kwagagia aikari. Hatutakubali watu wetu wasumbuliwe, hata kama wako na bunduki zao. Pia sisi tutaamrisha serikali wachukue hizo bunduki zao, watu wetu wakae na usalama. Kitu ya pili, hatutakubali pia watoto wao wanaendelea kusoma katika mashule zao, watoto wetu tukue tutafunga shule zetu. Hatutakubali watu wao walale na usalama, watu wetu wakuwe ndio watakuwa wakitembea kila siku kwenda kutafuta pahali pa kulala juu majambazi wanakuja kuwapata. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩmorĩtie thirikari kuongerera namba ya maabitha a borithi cia mũhohio mwena ũyũ wa Doldom, makĩhinyĩrĩria atĩ namba ya arĩa marĩ kuo ndĩrahota gwĩtiria matharaita marĩa marahũthĩrwo nĩ ekinaĩ aya. Tunataka bunduki 100 hapo. Na sisi anza tunataka kwa serikali kama hata pesa tupatie hiyo bunduki, wasema watupatie, tujue what is the next course of action. Ya pili, tunaomba serikali disarmament ya hawa majirani yetu ya Isiolo na Samburu. Serikali waamue kufanya disarmament ama watuambie soko ya bunduki yuko wapi, hata sisi watutume tutafute kama hawezi disarma wa watu. Nginyagia rĩu thukuru inya cia mũthingi itirĩ na arutwo thutha wa aciari gũthama na ciana ciao mĩciĩ-inĩ yao, magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia gũkũ ũmũthĩ wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.